Yes, koguo uri Prophet Kanyari agikorwo akirikia kuingira Kanyari kwa nini? Ndio hapo ndio. Hiki kiende. Soboro kitu start hivi. Ici nĩ ngari cia Prophet Kanyari makena nĩ ciakĩrĩkia gũkorwo cigĩgĩkinya gũkũ kũndũ kũĩkaine ta KU. Yes, maũndũ makĩhana o ta ũũ andũ no maragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩgĩkinya gũkũ ũguo. Kumira kikundi start hivi Prophet Kanyari nĩ akĩrĩkia gũgĩkinya gũkũ funeral home ya KU. Yes, ready mathiko kwa tene mathiko ma mũndũ ũĩkaine ta Bayo. Koguo no ndĩragĩthiĩ na mbere gũkuonia ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ ũguo nĩ ĩmwe kwa no magĩkinyĩte na njĩra nene, andũ a family ona no magĩkinyĩte na njĩra nene. Yes, koguo ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Ũkĩona andũ nĩ magĩkinyĩte na njĩra nene mũno. Ukiona shiraki ikaile ta sergeants. Good morning. Yes, usually mudo ikaile ta sergeants. Yes, todo mundo aqui está ativo para lá, então ok lá. Yes, adon makin itu na jaran, ena mulo. Yes, koguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. Ĩno nĩ team, hii ni team ya Prophet Kanyari nĩ yakĩrĩkia gũkorwo ĩkinyĩte gũkũ ũguo. Na ngũririkania rĩngĩ the color era nĩ white and black. Yes, nĩguo kĩigua nginya gũkũ ũguo magĩkĩrĩte rwĩmbo rwa Bayo. Hello.
security na gũkũ ikĩrĩ chonjo. Koguo andũ othe magĩũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa beti Bayo. Yes, koguo no agĩkĩona gũkũ maũndũ makĩhana o ta ũũ. Ndirikanaga rĩngĩ twĩ KU. This is KU funeral home. Na watu wamefika wengi zaidi. Watu wamefika wengi zaidi. This is KU funeral home. Lazima tukuoneshe the situation. Tunataka tukuoneshe the situation hapa. Yes, so wale waimbaji Excuse. Asanteni kwa kuja. Excuse. Two. 1 2 1 2 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 mic testing. Hamjambo nyote. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Mlimpenda Betty? Ndio maana mko hapa. But you can see clearly hatuwezi toshea hapa. Ni saa ngapi? Nani yako na saa? Ni saa 2. Na hatujamaliza process ya kuclear na tumejaa kwa chapel. So it's clear hatutatoshea hapa. Lakini mruhusu tu, tutawapatia direction. Wale wana mahali pa kuketi waketi. Wengine tunaweza subiri tu hapa nje, tusimame tu kwa amani until we get a good solution. Sawa sawa?
Asanteni kwa kupenda beti. Kazi yenu ni moja sasa. Kuombea familia. Si ndio? Kuombea familia yote, Mungu awape amani. Tuko hapa kama wasanii, marafiki zake, wafanyabiashara, media personalities, wachungaji. All of us are here because Betty touched us in one way or the other. Kwa hivyo wale hawatoshei hapa ndani, tusimame tu pale nje, we'll give you direction. Sawa sawa? Asanteni sana. Tuko na team hapa, itakuwa inatupatia muziki pole pole. Thank you Pius and your team. We continue worshiping the Lord. Thank you.